Ni mutaratara wa mwanya wa urigitani urakorirwo kirugurio ni ruhonge rwa urigitani thukuru-ini wa Jomo Kenyatta University and Technology ugitanywo gukinyeria Wanjiku utungata mukinyaniru wogima wa mwiri. Mutaratara uyu urakorirwo kirugurio ni Professor Aaron Megich na urekinyitio ni avithaa matiganite kuma thirikari nene na thirikari cia matura hamwe na nyitite sector-ini ya ugima wa mwiri ugitanywo gukinyeria a Kenya aria mari icagi-ini motungata matiganite. Mena mubango wao guthii tuthibitari turia tunini oko ni maundu maria andu magatu thibitari turia tunini tukambiria karia ge kuria matura-ini oko ni ta maundu ma guthima maundu ta ma sukari maundu ta mangi ta riu ni kwatwikire mutumia wothe muritu no nginya agathoma akahurwo mbica twinitaga ultrasound riu ni turihota kumika kuma kuria thi na itwena ni model njega na gucoka guthomithia andu aitu bata wa kwirora. Oho ni matanyite guthomithia avithaa matiganite ugima wa mwiri kuona bururi ndukoretwo na andu a kuigana agutungatira honge cia ugima wa mwiri. Kuringana na model no tuona guku ni ati JKUAT ni renda kukati cost ya maundu macio muno na njira ya gutrain existing structures ta makanitha na ikundi iria cira exist women group na maundu ta macio gukira gukoragwo ati thirikari iratureiria andu anyinyi community health volunteers aria mangienda kurihwo ringi baga gukirihwo magagithie. Mutaratara uyu ni ugathiriirio na njira nene aingi makiuga ni uramurika mathina maria Kenya makoretwo makigerera thiini wa matura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.